Wa kerĩ ga tarĩki 25 mweri wa gatandatũ nĩ mũthenya ũgũtũra meciria-inĩ ma aingĩ ta mũthenya wathingithirie bũrũri kumana na mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ. Amwe mehithanĩtie na mĩrũrũngano gũtabania ngero na ta nduka cia cieni iria irĩ Nyĩrĩ na Nanyuki itiericirie waganu ũyũ kuona ciahobanĩirwo nĩ ekũĩrwo igĩcinwo, ikĩiywo na indo igĩthũkangio, hathara ĩrĩa yatĩmĩire ciringi itanyihĩire mirioni 550. Maabitha a DCI magĩteithĩrĩrio nĩ mbica iria cioire ekũĩrwo makĩiya na gũthũkangia indo na iria iranyagio nenda-inĩ nĩ manĩkĩte amwe a ekũĩrwo acio arĩa maikĩtio ngono na indo imwe ikahithũkio. Ta Moses Njuguna mwanake wa mĩaka 30 aranyitirwo Kumbacu mwena wa Nanyuki arĩ na mĩbuto 22, t-shirt 9, thuruarĩ cia thĩinĩ 24, iratũ ihanaine na itahanaine. Chris Wamuhu nake mwanake wa mĩaka 24 araumbũthũrirwo nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkombora mwena wa Nanyuki arĩ na fridge, dispenser, ikombe, thani, iciko, mahotpot o hamwe na indo ingĩ. Nakuo mwena wa Asian Quarters, Nyeri, mwanake ti Charles Mũmbi wa mĩaka 35 arahithũkĩirwo na mũithikiri wa mwana ũkĩrĩkana o naguo waiyirwo o nduka-inĩ ya cieni. John Ndiritu nake wa ũkũrũ wa mĩaka 41 aracomorirwo na ibũyũ cia cai ithathatũ, gakari ga gũkua indo supermarket, fridge, thani o hamwe na ikombe. Aya no gatagatĩ ka arĩa manyitĩtwo nĩ DCI, birigiceni makĩria ĩgĩthiĩ na mbere, arĩa mahũrire gĩbiriti na gwĩthara na indo ingĩ magĩethanwo nao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.